twina ngavana wa mbere wa county ya Kiambu William Kabogo niguo njira njuge na haha nigetha gukorwo tukerĩrĩria maundu maingi megie uthii wa na mbere wa bururi siasa na uteti wa Mount Kenya region na wa bururi witu mugima na nigetha tumenye ta ruriri na ta bururi turorete hatwaririkiriria kwaria uhoro wa county ya Kiambu na hena kiuria o kimwe tu ngwenda unjokerie Akenya mashagurire henderia mashaguranaga na uru muingi muno wa ngoro wa na mendaga mundu uria uiguithanagia thi kirwirira mutu amwe magacagura uria wikagia mahiga tondu uria ukaga agatugurira mutu na guku guo korogoco ni macaguranire na njira iyo muno na makiuga maugaga andu aria maugaga rimwe na muhuhu wi mwiti mundu angiuga we mwiteire no nginya korwe na gitumi kiria giatuma ige uguo aikorwo gutuika farm ne gutuika ndimwiteire I am guilty as charged todo farmness in me is a virtue ati nie de farm na ndire wa gutindikwo tamubara we have a decision, this is what we want to do. Yes. And it is for the good of this country. I will push it. Yes. How do you know now? No, as long as the focus na todo populism taro maundu maria meragwo ni megwikwo ndeheriori one ne maundu taradiroba ate ndagurite radiroba yanga ciake riu nicio iraruta wira wa gutengeria njohi everywhere and I hope that the governor knows what that team is doing. I hope he knows. If he doesn't know, it will be a very sad story. Tondu wira wao ni guthi gukua njohi wathi gukua njohi cia Kenya Breweries moijuria rori mwatwarako na itiratwarwo borithi. What is it that they are doing? No makihurana na njohi, yes, very important. But they must do it in a manner with decorum. At the, tibiasara ciene turathukia. Amarura wa miuri yake. Uria taska ke. And it must be done within the law. Na hope governor uhoro cio ni akorora. Wow. Tondu ti horo. Tio maundu ta mau na ndirageria ngeragia muno. I think this is my first forum kwaria ndeto cia Kiambu na ni undindikire nacio muno. No tugaria cia Kiambu itingithira no kwiragwo choices have consequences. Yes. Reke tukorwo tugithi tondu ni njui turairorerwo Kenya nginya nja itoka cia Kenya kuri andu anyandarwa na county ciothe cia haria cia ruma cia Kenya na andu ni marenda kumenya uhoro wa politics kana uteti wa national politics. Andu ni mageithanirie na gukigia na handshake. We kuringana nawe handshake very important. Very very important. Na no nginya tukwirire uhoro cio muno tondu ni uhoro urehete thayo bururi-ini ni uhoro if what we had is what they want to do at the gutikana gia ngayukano ringi hindi ya githurano I have a dream at the muthenya umwe ni tugeka githurano and the following day after githurano business as usual gutari maundu ma ngucanio ihi kurathire na gahopate to githurano general election ona ithurano cia parties nominations nejegwa rimwe makiuga no nominations were good ciekirwo na njira yagirire. If I start talking about nominations go hana mundu metagwo atia jilted lovers no ni wega kugia na democracy thini ona wa ciama na handshake hiyo I am hoping that tugegakinya githurano kingi ni megukorwo madirite na mathina ma ithurano niguo tutiga hindi ciothe o gwiciria ndi ndinahotwo igoti-ini mara ni gucokerwo maundu mau ni maundu macokagia bururi na thutha muno riu temperatures ni ciathire thi no ti kuga ati thirikari ndiagirwo ni gucekwo ni kwagirwo ni gukorwo kwina opposition ya kurora checks and balances are important no excesses igioneka urio ngene ati no
tucokerie mugathe Uhuru Kenyatta ngatho muno ni gwiciria ati ni wega kuhurana na corruption tungumania niguo ninete bururi gutingikorwo ati Kenya ni kuo kwigoro muno gwikira rami rami guku njiguaga average ni milioni 85 thini wa kilomita imwe. And in my time, we proved it is possible gwikira rami na milioni 28. Na tugikira rami kuma Kiambu guthie Githunguri. It is not the best, tondu ni certain gauge. Ya rami tondu tingihota gwikira ya ta super highway. But ungumania ungithira, we will get value for money. Na gwikindu ndiraiguire gigitwo lifestyle audit. A lifestyle audit ni co-audit maica maku macenjetie atia kuma wona gite. Ukaigua andu amwe makiuga ehe gutiagiriire gutire watho wa lifestyle audit. No lifestyle audit iyo ri yambagiriria na requirement yekirirwo bunge 2006 ya ku declare wealth. Akorwo we state officer kana we muruti wa wira wa thirikari no wagirirwo ni gutwara form ciaku. Niki kiratuma amwe makorwo makihurana na uhoro ucio. Tondu ni mekwenda kuhitha indo cia ungumania. Ungikio hata ate kuga ati tene uraikaraga tuge Kayole kana uraikaraga Zimmerman na riu wikaraga Muthaiga. No wikorwo ni wagitigirwo ni muthungu agithie kana ukigia na mundu ungikuhe to ukiuga kuga thiini wa lifestyle audit kina ndarutire kuna no ndugikorwo umite hau Zimmerman na ndiriga Zimmerman ni kuruga guikara kuri andu ega maikara hakuo na tondu ni wendi wa Ngai kuiga andu na no mundu abagia handu mundu abagia hari ari taru nie gutiri kindu ndinakio gutiri kindu nie ndinakio Kabogo itangiuga haria ndarutire no ni ukuigwa ra mahurana no horo ucio ehe tutirenda ni urona mehithite thutha wa andu makiuga ehe tukwenda kwambiria na 1963 no problem ndurie mundu kuria rutire na 1963 orere ona wigi wa mathabu thiini wa sheria yitu me ya miaka iyo miaka 6 mabuku ndurute mabuku maku ma miaka 6 makuonania mbeca icio urarutire ku kweli no gukorwo we muhuri biashara guo no we na miaka kuma waciarwo nginyagia 2013 we na miaka 45 na ona kugura Mercedes ndungiahotire miaka 45 no ino etano ni urahotire guthondeka narua muno no uratuika expert wa biashara kurigana nawe ko ni wewe no hoti ukiambiriria mutengereria matari mona na nikio igwire ngira president muthenya ungi nengera wino ucio pro bono pro bono ni kuga itekurihwo na kwanirirwo tu ati Kabogo ni aheo wira wa gutengerania na ungumania nuthu ya ungumania ungithira muthenya ungikatia tha ici ndio wa corruption. My friend, just tell Kenyans to speak. Tondu ungumania tuwa mundu mwe ni ndingihota riu tandi ngavana wa Kiambu gutonya njoe indo ndi wiki na ndi hithe no nginya uhuthire andu kana bulldoze or force andu gwika maundu maya matari mega tahingura information box in every county wire andu aria moyo undu wa ungumania mandike hau megukuhe nginya account number kuria matwaraga mbeca tondu amwe matwaragirwo mbia nginya ma account ini mao ucio ni wira uthukitie bururi handu hanene muno ugakora ndawa ta icio cia thibitari ciandikitwo GOK ni irendio nduka-ini hakuhi na thibitari no kuu kurendio ona thigari ni irathii kugura ndawa kuo na karora na kona ni ya GK no ndarurwa gika ndagiaria ni murimu munene muno thiini wa bururi bitu wathi kugwa horo wa tenda ni ukorwo ikira ithano na kambuni ciothe ni ciaku ungiaga kumenya kambuni ni cia watia ucoke ugehe ithano iria ithi muno niyo ekuheo no yo ithi ni maita meri ma normal price kungituika atia ura hold seminar no kariha mai ciringi 200 mucuba wa nuthu lita ya mai ili hali veturu ni ciringi 90 lita imwe mai ni ciringi 200 na veturu yumire o Iran ekurudo yoka na meri
ne kamumbatha ya purify o ne kirikia kuma lita imwe ni ciringi 90 no maine meri maheni magana meri haya wacoka woya andu watwara bururi waragia gifaranja no cio watwara kuo wayuria andu acio othe wayuria MCA watwara ndege kou ona githungu matiaragia riu ucio athie gwika atia ukiarerio na moko athie gwika atia ndego kimenyera kou at benchmarking why would we be doing this benchmarking things ni de Kiambu gutire benchmarking ya thirwo ruraya no why do you want to benchmark there? We have places here ugithio benchmark tanu mugetie tokaga ku benchmark county igoka ku benchmark Kiambu uhoro wa digitization ya revenue, automation, and we helped very many counties na haria turutaga wira nao nio mararuta na counties icio. Why don't we learn locally? Na wathie muno thio Uganda korwo kwi kindu githoma Uganda no ru mwathie Malaysia mwathie Dubai niki Dubai tungihota ku duplicate guku na maundu mau mothe maungumania ni wendi greed, and even in the Bible it says utonga wa narua ni murume niguo na mauga kiria kihonia gya kunina corruption ni kuria a Kenya mauge maheane uhoro wigie corruption tondu nio matumagirwo itonga ici iraria kuhitukira a Kenya cigacoka magatwarirwo bengi ko mundu ni aragurire nyumba na niwe uwe na wikaranire na we ni wotwaraga mbeca ri na ndoroiga uhoro wayo ri uri onge no na ni aroka twika neighbor waku na ndarari ho ri ni urona mitugo just report niguo yes let us shame and name them niguo 2022 wari wa mbere wakuga ngiririkana ati 2022 andu matikerwo uria megwikana uria megucagura ni wendi wa mundu ona tuthie direct ni undu ngiatiriri na ngiuga Mheshimiwa William Ruto tutikamuhe kura ni undu wa kumwirira niguo tukamuhe kura ni undu wa wira uria gaturutira ana we mwenyewe andu mangihura inegene guku ihikabago ni aria tene niguo kuhana no ni aria tene ndakiaria tene na ni uhoro racokerwo o muthenya. I repeat the same thing, mundu urenda kura ni ahoe kura na wira wake no ti ati gutwira ni tweraneire niki tweraneire no wari ho. You know what I'm talking about? Ino ti ngodu kana mburi ciaku cia mucii ukuga no gutigera o ni bururi ni bururi ukire wa gutiganirwo ta kiria mare ya mundu ya mucii. No, just prove to Kenyans you can work. That's all Kenyans want. Yes. No riu gaka tiko kahinda gakwereria uhoro wa no goka 22 kai twaciarirwo tugaciria uhoro wa 22 tugeciria ati 2027 ona haria nduru ndaigwa makiambiria kungunguna ni tucenjie katiba katwike atia niguo ndirenda kuria icenjio iko atia. Let us first do an audit niki kiuru na prime minister niguo tugia na ki twacenjirie katiba 2010 niki. Yes, let's start there. Niki katiba ino ira gitarekeka ni undu wa number 1 kindu tungicenjia na ni ngikorwo ndi muthitare wa mbere ni uhoro wa gutwika ati governor agiremwo ni kuruta wira kana ehereri deputy agatwika governor. That is not the choice of the people. Ni tucenjie katiba ako meri de tigarite ni under 1 year no wega ni agikarire gite ginya stamweke atia no ikuni miaka na teno ya for lack of a better example. I have nothing against Nyeri, but they should have had an election. You understand? Todo mundu agikuwa kana ehere kwera gotakuwa ni athiaga ogeni ehere just 2 months after elections riu ucio ngi agoikarira nginya mwisho wa tamu no ucio tuwe bacagurirwo ni andu. So how niho riu maundu ta mau twagirwo ni gucenjia katiba equally even the president agehera riu deputy ni guikarira for the rest of the term. I have nothing against William Ruto, my friend, but I'm saying it is the people to make that choice. Koroni maundu ta mau twaria tuka audit ha korwo katiba ya cenjio ri tungiteithika no riu murenda tucenjie niguo twike atia no nginya uri urenda gucenjia ta riu ni ndakuhe proposal yakwa proposal ege ni ngeneana ruciu ni tunyihie ite cia bunge tunyihie pio situike county 47 o county rute mubunge omwe mathie na ni mundu wa
sheria mundu thomete sheria mathi magathondeke watho matigana na maundu maya mangi mothe tunyihie ite cia MCA kuma 3,700 ithie equal to the number of constituencies taru guku Kiambu ri kwena constituency 12 kungikorwo kwena MCA 10 eri aku represent county thini wa assembly riu hau ri twatinia mathina maria mothe mokaga na uingi wa no mangijigwa kwanja bare ria mekunyanura ati tondu riu ni wamenya mubunge umwe thogora wake the cost of one MP to the nation is unbelievable tondu musara watukanio ni milioni 1 tatara andu acio othe milioni 1 musara tara mbeca cia ngari tondu makiuga maheo ngari maheo tu na nuona tari umwe muthenya wao ira kana iyo araragio ria mekubundithia Sara Serem a lesson toni agiririe moe misara shame on them you know na ararugama thini wa public akiuga maundu mau mone no ni mariganagirwo ati andu aria mamandikite ni mwana inji na ni maraigua so we should speak yes reke tukorwo tugithii ikereka riu ringi ria gwitu mucii Mount Kenya region ni andu aria merutire muno na ni andu aruti wira muno na muno nginya gwiciria Nairobi nuthu yao ni andu agwitu na nikio tugaga to create environment ya kuhura biashara tondu ithu turi ahuri biashara 2022 twerekeire ku tondira igwo uyu ni arenda gucagurwo tu keha kiria kihonie ndina kio ri ni ati kuri andu mecagurire magituika nio maragiriria Mount Kenya twamahire wira ucio ri nduthi urugamirire andu agwaku Kiambu constituency uthi ugatete bunge horo wa thina wa andu a Kiambu riu wathie kuga ati ithui Mount Kenya tutirenda uyu turenda uyu urairia wewe uyu you cannot even speak about your wife's vote tiga kwaria horo tutigere horo wa ruriri ndungiaria kura ya mutumia waku utakiwe agaikia ku thitu wambirie kwaria nake wega umuthime wigue kana mwe hamwe yes ndoigwa kwe mundu wathire gucagurwo kanjura athie makiuma na mutumia wake na ciana 3 no igwa ni 5 na athie maikia kura nawe ni arugamite akora kura cigana riu thina wake no ni atatu aya atatu ni mutumia mwe no riko tondu ruo ruria runene ni mutumia you know kogwa tumatige kuhana ta marenda gutwaririria no ithue riu raia ni twagiro ni raia kwaria na kuga uria matekwenda yes tutiri ngondu cia gutindikiririo handu one ni ndiri ngondu ni ndungijira Kabogo tugwikia kura haria you must give me a reason na ngwire gitumi kiria kingituma nie nyende Mount Kenya tugere njira ino hindi guka ingira andu ni tukagera njira iria tukona bururi wa Kenya twambiririe ithue central ni turona haria mbere we can see light at the end of the tunnel ati thina ni uguthira anake ni mekuma kuria mengetho itondu ona njohi cirahuranwo nacio matiranywa ringi ni kwenda ni mathomire na matiri wira wa kuruta ni thirikari iriku igoka imahe wira aria wikarite he kwina mwihoko kwina mwene ni ati maundu ni mekwagira kana ni makagira maundu ni makagira tondu riri no gwire mtakacha uvunguni sharti ainame matikagirwo uguo no we will go through hell just as the people of Israel did makiuma Misri we will have to go through hell na nikiona hihi president he has put his foot down. Number 1 we deal with corruption Number 2 let's not and I remember ndariho tukiuma mathiko kana sherehe ya gukungwira uhoro wa gikuo kia Matiba and I heard the president myself say tigai gutinda mukiaria cia 22 ti negenere anyuine na rigatumwo twike deputy kogwa andu ni giti kia deputy mareka atia mareciria uhoro wake riu weciria uhoro wake kario nginya tutwike niki turenda we just want an environment peace security na kundu tungirerera ciana handu ngiroka go muthenya ukona ni wona wira ona nduri mundu rakugia nduri na kuoya ni ri tugatiga gwikira ngiriro thini wa nyumba taru ni ura imagine nyumba wakite kanyumba kanini ka goroba ngiriro ni kila mahali nginya mirango kungiuma mwaki mwena wathi gutiri mundu tigara nyumba iyo niki because you want to be secure ati ni mugutunywa indo
There is a time that will come. You will not need to put grills in your house. Yes. Everybody is working. Kahinda kau nĩgakoneka. Are we going backwards? Are we going forward? Na maũndũ marĩa matũmaga tũcoke na thutha mũno nĩ maungumania. Na maya moteti when will we stop thinking about our tribes? Kario nginya Mũgĩkũyũ atuĩke president. It's not necessary. As long as the country is moving forward. No ngwĩre, I have a dream also. At the next generation of politics will be different from what we have had. Yes. Na hau niho hagĩrĩirwo nĩ kũgĩa ituĩka twagĩa na generation itũ ĩgĩtongoria. No nĩ ukuona kũrĩa andũ marenda gũtugucia na thutha tu na siasa citarĩ na kũrĩa irĩ. Atĩ wokĩra rũcinĩ ndũngĩreciria no 22. Rĩu 22 tũgĩthurana tũgakorwo tũgĩciria 27. Tukiuma 27 nĩ 32. Gũtirĩ ndũngĩ andũ marenda gwĩciria. Nĩkĩ wĩciragia ũhoro wa, what do you think of, wĩciragia ũhoro wa Raila Amolo Odinga? You know, tiga nĩ siasa citũ cia kwaragia you know, tarĩu he hĩndĩ tũgatiga kwaria ũhoro wa Jaruo na Gĩkũyũ. It is coming to an end now. Na go hope handshake will solve that problem once and forever. Tondũ ndũngĩmenya kĩrĩa tũranagia. No rĩrĩ, niĩ nĩ njugaga Raila ti mũndũ wa kũassume. No, how do you assume mũndũ wĩna kura milioni 5? Or how do you assume mũndũ ahota gwĩtana kĩwanja gĩkaiyũra na andũ mokĩte magũrũ? You don't assume. You know, kuma perspective yakwa rĩ, wagĩrĩire nĩ kũrora nĩkĩ mũrũmĩrĩre ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ atĩa tũngĩ deal naguo andũ matikae gwĩciria kũrũmĩrĩra mategwĩciria. Nĩ tondũ maũndũ mamwe mekagwo nĩ andũ nĩ maũndũ maritũ. No marekwo tũrĩ o bũrũri-inĩ tũkiugaga arĩa na ithuĩ tũgatiga kuga arĩa na ithuĩ rĩ. Tarĩu rĩu kwĩna ng'aragu rĩ, kwĩna Mũgĩkũyũ ũtarahũta. Atĩ tondũ thirikari-inĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ mũthenya ũrĩkũ we ũgĩcirĩtie Mũjaruo nĩ agakora irio irehetwo nĩ Raila gwake. Nĩ rĩ we ũgakora Uhuru atĩ nĩ agũkũrehire mũgate. Nĩ jasho lako bwana. Yes. Na rĩu twambĩrĩrie gwĩciria like Kenyans tũtige gwĩciria as tribes. Tarĩu no gwakwa rĩ, kwĩna andũ arĩa tũrutaga wĩra nao. Arĩa ingiuga aruti akwa wĩra. Ti Agĩkũyũ. No. It doesn't matter to me. We wako. As long as you have the capacity gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kĩrĩa ngwandĩkĩire agĩkorwo nĩ ũkũhota kũruta. Tũkĩrekereria tũkorwo tũkĩrore itugĩ inya cia President Uhuru Muigai wa Kenyatta iria arenda gũkinyanĩria. Nĩ tũrona nĩ arageria mũno na rĩmwe nĩ tũrona ta atigĩtwo kĩharo wiki. Megwĩka atĩa ta atongoria na ta thirikari gũtigĩrĩra atĩ icio nĩ ciakinyanĩra agenda inya? Ngwĩrĩre atĩrĩrĩ Kameme na ngwĩcia tũkwaragia cia Kiambu ngakwĩra atĩrĩrĩ. No nginya mũkorwo arĩa mwĩ hamwe mũratongoria hamwe rĩ, you are thinking towards the same direction. No angĩkorwo mũtireciria from one direction, you will be very lonely. Na ndakwĩra wĩra ũyũ nĩ mũritũ. He mũndũ ũreciria ũhoro wa gũkũria bũrũri. Nĩ wĩra mũritũ mũno. So the president has had, and I really pity him. Tondũ rĩmwe nĩ ũkuona ndarĩ na support ya itugĩ imwe ciagĩa no kũige support. Tondũ mutigĩtinda mũgĩtwĩra andũ arĩa mendũgũ. Tarĩu ndũngiuga mũthuri na mũtumia mendũgũ. No wamona ngari-inĩ ũmwe arorete ndirica ĩrĩa, ũrĩa ũngĩ arorete ĩrĩa. Ona gũtirĩ mĩtheko ngari-inĩ, ona hahana tũngĩakia, tũngĩruta kĩbiriti ta kangĩ explode nĩ pressure ĩrĩa ĩ hau gatagatĩ. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩciria ũndũ ũmwe. No amwe megucĩtie marorete mwena ũyũ, magĩthondeka tũkambĩ twao. Nĩ tondũ tarĩu tũtige kuga hatirĩ hitho. Namba igĩrĩ na batana gĩtĩ. Na kĩu nĩ akĩrorete biũ. Na haya arĩa mamũnyitĩte, ona gũkũ gwitũ matirĩ ũndũ ũngĩ mareciria nĩ agenda ĩyo ĩngĩrĩka atĩa. No ngũiga kama matangĩ divert attention nĩyo mamĩre haha he Big Four, matuonie ũrĩa Big Four ĩgũteithia Kenya. Because it's a good idea. Ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, ũrigitĩri wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ industrialization, ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ. Andũ megũgĩtũra Mathare. Megwĩka atĩa na Mathare gũtikaraga atĩ andũ to nĩ athĩni. No, matakĩheagwo nyũmba tũhũ. Megwĩka atĩa nĩgetha nyũmba cia kĩmera marutithanie wĩra. Nĩkĩ gĩgwĩkwo? Nĩ arĩa tũthiũrũrũkĩirie. Na andũ matiga kwĩyenda.
Riwaigwa Murang'a wathi mucemanio turaria twendi makaria ri horo wa mai makaria ri horo wa barabara makaria ri horo wa security makaria ri ati mwana ima thukuru as hope agekinya form 4 aga guthie na mbere ni kuona kaundu ga gwiteithia maundu mau makariririo ri kiugo kia mwisho kwa Kenya there is hope in this country and it can be a better country, but we must all work towards that direction. Na tumenyerera muno tutigaita tukionoria tukiuga anga ne twekire anga twoigire tuhoe mwathani atuonie njera, but you know God doesn't like lazy people. Tutingekiro guo atiri uge ndukuruta wira ati irio ne igoka. There is no gain without pain. Ni gwatwikire gutikaga irio ringi tutikaheo mana, you know, the way manna was coming from heaven. You must work. So Kenyans, let us work. 2022 ni ugushoka Kiambu ni ugutwika president? I don't know. I'm happy now. I'm busy. I'm doing my things. Na gakiona kahira ga kuhuruka. But I'll tell you this. I will be part of the next government that takes Kenya to the next level. Haya. Yes. Twashokie ngatho muno mweshimiwa ni undu wa kuuka na ni undu wa gwitikira gucokia ciuria cia Kenya. Ngai wa muoyo kurathime na turamwihokera Kiambu ni kuruta wira hamwe na nigetha andu a Kiambu Kenya muno Kenya na Kiambu muno tondu nikuo kurehete thina muno. Thank you muno wakeinuka ndukigeithie mutumia waku na twana twaku. Thank you muno. Na ni thank you muno ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithui hau niho tugwikira ndrumo ya Kurung'a Igiri tugakihoka maundu mothe ni magice ni wa gukorwo ukirwo ni muheshimiwa uria wari ngavana wa mbere wa Kiambu County. Reke tukorwo tukonjure mukwa tucokererie na nigetha twikire ndrumo rikiratha wi wa bata ndukaneire na ndukanemene.